Akiaria hindi ya kuhingura kiganda gya kuhiha na guthondeka maguta ma makadamia kambuni-ini ya Kakuzi, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata oigite uhinguri wa iganda cia kwendia indo kuma goko bururi-ini ni undu uguteithia bururi na Kenya na njira nene na gukuria utonga wa bururi. Kang'ata oigite rĩera rĩega rĩa uigithia na mĩtaratara mĩega ya magoti matekuhinyĩrĩria aigithia nĩ ũndũ ũmwe kũgucĩrĩria biathara na uigithia iganda-inĩ goko bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa bũrũri na kũhũrana na wagi wa mawĩra. And our value depreciate of our shilling when our exports are very weak. But when our exports expand, our shilling strengthen. Akigathĩrĩria kambuni ya Kakuzi na wĩrutĩri wayo harĩ kuongerera umithio wa indo iria mathondekaga kumana na magetha mao ma mĩgũnda. Kang'ata oigĩte ĩno noyo njĩra ya bũrũri gwĩkũra kumana na ũkombo wa mathirĩ. And when you look at this country, agriculture contributes the largest share of GDP. And therefore, to the extent that Kakuzi, you are a major exporter, you are not only helping your shareholders or your employee, you're also helping all Kenyans to strengthen their shilling and therefore fight inflation. Thank you for good work that you do. Kambuni ya Kakuzi nĩ ĩrugũrĩtie ũthondeki wa maguta maya ma kũhihwo kuma makadamia-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na oho gũthondeka thoko ya makadamia marĩa marabatarania harĩ ũthondeki wa maguta maya. And one thing that I have come to realize, perhaps Kakuzi is one of the largest employers in this county, with over 3,000 employees, a large proportion of which comes from this county of Murang'a. And I'm especially amazed by your consideration of women and youth in this institution. Mutambo uyu wa guthondeka maguta maya urathondeka maguta lita 1,000 o muthenya. Uyu ariguo mutambo uria munene muno gitaru-ini giki. Muikariri giti wa kambuni ino ya Kakuzi Nicholas Ng'ang'a oigite kambuni ino ni ikurite makiria ma gukorwo iri ya urimi tu na ni kambuni ihotanĩire kiwonjoria thiini wa thi na mari mubango-ini wa kuhura njeki ari andu kuhuthira indo cia migunda ta makadamia, makorobia na blueberries. Diversification and economic inclusion strategy is designed with our communities at the heart of our growth agenda. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa na ũiguano na kambuni ĩno na kũhota kwĩyaka kũhũthĩra magetha ma mĩgũnda yao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Chris Flower akiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene harĩ kambuni ĩno. Today, the launch of the Kakuzi Macadamia Cold Press Plant is a significant milestone for the company. It is part of our operating strategy to meet the growing demand for value-added products and at the same time provide decent job opportunities for rural communities. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.